Horo wanyu ni ndamugeithia ngeithi cia mwathani muri okwo wega tutirigaine na ni kwa ihinda na riu ndire na uru Ngai no amenyereire na no ahete thayu muingi biu na no muturire gucenjia riu ngweci ni urona haria view thutha wa korea ni mucii gwitu na riu wi kundu kugeni ni urigagwo ukwambiriria like kwambiriria undu wi kundu kugeni ni guikaragira mundu ina wi but ni njugaga undu wothe wi gitumi na gutiri undu ukaga ati niguo kunine undu wothe ukaga niguo kuhe hinya na no guthomithie maybe he undu Ngai arenda amenye itaroi na nikio ndi thiini wa gicagi na nikuo gwitu mucie na riu ndi muciiri na no kugerera maundu 1 2 3 1 okay ni vile imwe ni ngirago ngayuria atiriri mwathani Ngai riu andu aya akwari tondu video ciakwa kuma ndoka mucii ni kindu mweri na kuma Feb ni muonete ni ngoretwo ngietha handu ndiroera video na jaribu side mwena uyu ungi but all in all mutikamake ithuothe ri tikuga ati ona ni muturire wakwa ni mwega ati tondu ni njaragia kiugo kia Ngai ati kana ni hoyaga ati kana ni joine na Ngai ati ugakorwo ni ndi muturire wakwa ni nyue asa ona ni ngoma no anjiguagira wiru na kiria Ngai andathimite nakio koguo ndakenaga koguo ni ageragia juu chini kuharagania muturire witu njira ciothe so ngakwihoya tuma wona ringi ni ndaikara itekirite video ukamenya no kaundu kamwe kana twiri ukamenya ni kaundu kamwe kana twiri kana yani hari ona kaundu tondu hari wendi wakwa ni channel ino ngoragwo ni ndira video kiugo kia Ngai ni ndirahe andu o muthenya tondu thaiciri kwina maundu makwa marugamite maiganona na ngakorwo no ihinda riega ni agukorwo ati riu ni ngukorwo na time ya guthoma kiugo kia Ngai kuhoya kumenya Ngai nikio ndirakora undu wi gitumi na ni ndirigutetia Ngai ona nditetagia Ngai ona ndikumwira mwathani niki we nioi na ihinda ria Kenya ria kuma guku ri o inyuwe tondu mwatwikire part of family yakwa na ndona ni wega ingimwira niki kirathie na mbere na no ikorwo ringi haiwahusu but ni njui kwina mundu umwe kaniri ungienda kumenya atiriri na niki magi video ciake aroyagira kundu fulani thaici kundu fulani riu ri nikio ndoya ihinda riu ria kumu explainera no ni ngutiga namba yakwa ya thimu hau in case of ungienda ringi kwaria nani kana anything no twarie nawe ni ndikoragwo na thina like ndire na thina no twarie ringi kwi mundu ungienda kumenya mo ndire na thina but tutire na uru Ngai ni mwihokeku muno makiria na ni atugiteire na agatumenyerera na no turathie tugithomaga maundu maingi maigie life na riu ri no tuguthie na mbere na kiugo kia Ngai iyo nayo tutigutiga to ni njui iyo niyo main reason we haha imwe ni ngirago go ngakota riu thiku icio ndiraikarite itekirite video ngona ni ndagia na imagine muthenya umwe ugakora ni wagia subscribers 3 na ndo postete kindu kwa hakuhi wiki ngima so ukona aija Ngai koguo Ngai no urandirikania ndi no ndubatie gwika koguo Ngai no uranjira mundu uyu wokari ndonete video ici ingi ciothe cia kuma Genesis 1 ona thama na niyo Exodus koguo ni uranidi guthie na mbere tondu niona ni undu angiendaga kuigwo muthenya kiugo kia Ngai ngagia na ngoro yani
napata that energy ngagĩa na hinya ũcio wa ku squeeze na kuhoya ngama na Mwathani ndiramenya ũrĩa ngwambĩrĩria harĩa ngwera video like niĩ rugo niĩ ndiendete gũfake nĩ thomete ona gũcenjia background like no ũthiĩ icio app cia ku edit na wiki but niĩ nyendete tukorwo twĩ reality maũndũ kaba kuikara ũndũ ũrĩa ũhana hakuna haja ya kuficha ati rĩu ndaria ndũgamĩte haha ngacenjia ngekĩra ndĩ kũndũ gũthaka ati ngenia andũ aca reke nĩ wega ona inyuĩ muone mũtũrĩre tondũ garugano gaka gaitũ gatigũthirĩra haha nĩ kwambĩrĩria karambĩrĩria na we ũgakorwo wĩ mũira atĩ handũ twambĩrĩirie niĩ nawe nĩ ũkarũgama mũthenya ũmwe uge channel wambĩrĩirie na thaa ici ikinyĩte handũ fulani koguo hatirĩ bata wa gũfake reke maũndũ mothe magakoragwo me real tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai yes na rĩu rĩ niĩ ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ nyonaga wendo wanyu tondũ niĩ nĩ ndĩmwĩraga na ngamwĩra rĩngĩ ũkora mũndũ nĩ agũthikĩrĩirie na ti ũndũ wa kawaida imagine YouTube ĩna channel cigana channel nyingĩ mũno makĩria no nĩ ũkorire nĩ ũthikĩrĩirio nĩ andũ ũgakora andũ acio nĩ makinya 10 niĩ njĩraga Ngai channel ĩno rĩ no nyambagie na kwĩra andũ subscribe hau like share comment maũcio mothe no njarie ti atĩ ndingĩhota kuga but niĩ nĩ nyendaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũgũka thĩinĩ wa channel ĩno like wewe mwenye utajireta woka haha ũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai ndũnoka haha ũthikĩrĩrie tũrũgano ndũnoka haha ngũhengere news ndũnoka haha ngũhengere mũcene ndũnoka haha umenye mũtũrĩre wakwa woka haha purely gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai maybe kwĩna andũ maragia Gĩkũyũ na rĩngĩ mũndũ ũcio gũthoma Gĩkũyũ rĩ ti atĩ ndoĩ gũthoma nĩoĩ no nĩ ciugo cia Gĩkũyũ niĩ he ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya ona niĩ ti atĩ ndũrĩte thomete Gĩkũyũ ihinda rĩothe aca ndĩrokire kũmenya ciugo cia Gĩkũyũ nĩ nditũ mũno zilikuwa ngumu mimi ndageragia mafiu kiugo kĩu kĩrauma ũrĩa gĩtabatie yani ũrageria ku perfect kiugo kĩu kiume ũrĩa kĩbatie magĩtirauma nĩ ũrĩa ciugo icio ciĩ nditũ koguo gwĩkora ũgĩthoma Gĩkũyũ ona ũngĩkorwo nĩ ũraria Gĩkũyũ gũthoma Gĩkũyũ nĩ maũndũ merĩ ngũrani mũno makĩria koguo gwĩkora atĩ ndĩ na position ndĩrahota kuoya Biblia ya Gĩkũyũ na ngathoma niĩ ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida atĩ tondũ nimezaliwa Gĩkũyũ-inĩ aca niĩ ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa mwanya mũno na ngona Ngai hena ũndũ endaga maybe mũndũ ũcio rĩngĩ ciana ciaku nĩ Gĩkũyũ lakini hawajui Biblia ya Gĩkũyũ do you know ndokire kũmenya harĩ niĩ ngĩthoma Biblia ya Gĩthũngũ kiugo kĩu gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩkũyũ nĩ kiugo kĩmwe no mũtaũrĩre nĩ ngũrani mũno makĩria in a way Gĩkũyũ nĩ gĩgũkũingĩra makĩria tondũ ĩyo nĩyo ruga yaku ona okorwo ndũmĩaragia rĩ ĩyo ruga nĩ yaku so kiugo kĩu nĩ gĩa kũingĩra na njĩra ĩrĩa Gĩthũngũ gĩtangĩa kũingĩra nayo yes nĩ ũgũthoma na werewe na ũmenye ũrĩa kĩrauga ndirarega but Gĩkũyũ rĩ ona nĩ gĩgũcenjagia na ihenya mũno makĩria tondũ nĩ wonaga ũndũ ũcio na seriousness ĩngĩ so niĩ ngakena mũno makĩria nĩ we woyaga ihinda rĩaku gũthikĩrĩria tuma gũthikĩrĩria Biblia ya Gĩkũyũ ukoya ihinda rĩaku ono nĩ ona ingĩenda atĩrĩrĩ andũ akwa mũndũ agakoragwo na Biblia niĩ ngĩthoma rĩ onawe korwo nayo twarana naniĩ ndio ciugo ici cia Gĩkũyũ rĩ cikorwo ciĩ easier harĩwe gũcithoma nona ũngĩkorwo ndũrahota gũcithoma rĩ oya karamu mimi nasoma kiugo gwa kiugo oya karamu uthie tugithomaga nawe harĩa ndekĩra koma ũgekĩrĩra koma hau tuthie tugithomaga nawe that way itakuwa so easy to you kuhota kuelewa Gĩkũyũ na ihenya no igũrũ rĩa maũndũ mothe ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo Ngai nĩ ahete chance ya gũcemania na andũ ta inyuĩ andũ a bata mũno makĩria akahengera family na nĩ inyuĩ ya gũthikagĩrĩria kiugo gĩake gĩtheru ya mũmenye mũno makĩria na that is kiu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa atĩ tũrĩ andũ aingĩ tũromanĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ rwa gweterera Jesũ atuĩke wa gũcoka tũtigatuĩke agũtahwo nĩ raha cia thĩ na tũtigatuĩke akũra
ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai atũteithie harĩa mũndũ arĩ, yani mahali popote upo, Ngai akũhe grace na akũhe hinya na gũteithie na njĩra ciothe ũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra faith na wĩtĩkio na kũrũgamaga na mana kiugo kĩa Ngai, tondũ macio nĩ maũndũ maritũ mũno. Kũrũgama na maya Ngai, usifikirie ni kitu rahisi na hii dunia. Magerio nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ mũno mekuo wingĩragio harimo. Rĩu ĩra need ngoro nene na ĩra need mũndũ ũcio tuĩte itua rĩa kuga atĩrĩrĩ, mimi hata mniambie aje, kwa Ngai ndirauma, niĩ ona mwĩke atĩa, kwa Ngai kũu nĩkuo ndĩra stick. That is the person. Ucio nĩwe mũndũ ũrĩa tũrabatara. Like ndũgũtahwo nĩ ũndũ wa wigi, ndũgũtahwo nĩ makeup, ndũgũtahwo nĩ gwĩkĩra nguo icio citarĩ njega. Yani fiu nĩ ũĩ gwĩkĩra mũbuto ũgathiĩ nyũmba ya Ngai nĩ mahĩtia, but hivyo ndivyo unataka kufanya. Niĩ ndĩrenda mũndũ ũcio kuona atĩrĩrĩ, niĩ ndiragũ-question atĩ wĩ wa dini ĩrĩkũ. Ũkũrĩa ũthiaga kũhoya Ngai, bora ũhoyaga Ngai. But kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩkĩra mũbuto ũgĩthiĩ kanitha-rĩ, ndwĩyũragia mbona usiende ununue kanguo gakuo decent. Wambi gwĩkĩra nguo icio decent, ũkoragwo na nĩ ũrasense mũtũrĩre waku spiritually nĩ ũcenjagia. No wambia gwĩkĩra nguo ici cia mwena ũyũ ũngĩ, ona ũguo mũtũrĩre waku ũcenjagia. Ũgakoraga mahoya, ũrahotaga kũhoya mahoya rĩngĩ 3 times per day, ũgakoraga atĩ ona nĩ gwatuka ũtarĩ ũrahoya, but nĩ ũkũringana na mũtũrĩre waku ũrĩa wambia gũikara. So ningĩ ingĩkwĩhoya mũno na gĩtĩo, wĩta Christian, wĩta mũndũ wĩhokete Ngai-rĩ, na wĩta thĩ ĩno ĩna maũndũ maingĩ-rĩ, geria kwegemagĩra mũno side ya Ngai. Ũkorwo nĩ dress code yaku, geria tu, to nginya atĩ wĩkĩre ũrĩa ũrona ng'ani agĩkĩra tondũ nĩ mũhonoku. Aca, niĩ ndĩrauga wĩta we, tondũ thabarĩ ĩno ti itũ, nĩ yaku we. Mbinguni tutaenda sisi, lakini ni wewe utaingia. Twĩ hamwe. Koguo tigaga gwĩkaga maũndũ ũkĩroraga pastor wanyu, mũtumia wa pastor ekagĩra atĩa, ate anafanyanga, anawekanga makeup, anafanyanga akona earrings. Hapana. Hii safari ni yako peke yako. Tua matua, wĩta we. We nĩ atĩ ũngĩenda. Nĩ njũĩ nĩ wĩkagĩra makeup, but mũthenya ũcio wa kanitha tũtige gwĩkĩra. Si wache indo mingi, ndũthiĩ mbere ya Ngai we, you natural you. Ũthiĩ mbere ya Ngai ũguo, wĩkĩre gakuo kega. You know, na that way, niĩ nĩ ndĩrona mũndũ angĩambia gũcenjia-rĩ, Ngai onake matu-inĩ nĩ onaga there is someone, hena soul ĩranjetha na hinya, na ĩtigĩte raha na ĩgatiga maũndũ maingĩ ma thĩ nĩgetha ĩnjethe. Ngai nĩ agũkuhagĩrĩria kenda kũmenya atĩrĩrĩ, okay my daughter, okay my son, ni atĩa urauga, because umekuwa ukiomba. Unajua tunaombanga Mungu na tutirona Ngai hau. Mahoya maitũ nĩ macokaga, but tukoragwo tũgĩeterera macoke hau. Do you know, no ikorwo nĩ ihinda rĩaku ũkoretwo mahoya marĩa mothe ũkoretwo ũkĩhoya macoke. So ningĩ kwĩhoya ihoya rĩmwe tu, tũtuĩke a gũkuhĩrĩria Ngai na mĩena yothe, to mahoya tu, to gũthikĩrĩria kiugo tu, through mĩkĩrĩre itũ, through mĩarĩrie itũ, through ũrĩa tũraria. Yani tukae maisha ya kufurahisha Mungu, si binadamu. Binadamu hakuna mahali megũtũtwara hanene. Niega, but Ngai niwe muhimu mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. That is my, rĩu nĩ rĩhoya rĩakwa ndĩta Maggie, na ngĩaria ciugo icio ndĩraria-rĩ, ona niĩ no iranjarĩria, ti kuga atĩ ndĩ perfect, ti kuga atĩ njĩkaga maũndũ macio mothe. Ona niĩ no iranjarĩria, hena maũndũ 1 2 3 batiĩ gũcenjia. Na that way, ndagũcokeria ngatho cia mwana mũno makĩria. Ma nĩwe woyaga ihinda rĩaku gũthikĩrĩria. Ũkoya ihinda rĩaku kwandĩkaga comment. Na rĩu kuma ũmũthĩ ndona twĩ hakuhĩ kũnina mwaka kuma ndambĩrĩrie channel ĩno. Twatigia mĩeri mĩnini tũkorwo nĩ twakinyia 1 year. Na ngona no wega atĩrĩrĩ, andũ aya matigage kuona mũndũ ũyũ maragĩria, mũtumia ũyũ maragĩria mũirĩtu kũringana nawe, but mama ndĩ mami wa ciana, ona nĩ mũcionaga hau video-inĩ. Mũthenya ũmwe nĩ ngoka twaria about motherhood na macio mangĩ, but kwa ihinda rĩrĩ ingĩkwĩhoya tu ũtuĩke wa kũnyitĩrĩra Ngai na kũnyitĩrĩra wĩtĩkio harĩa hothe ũrĩ, bũrũri ũrĩa wothe ũrĩ.
nyitĩrĩra Ngai no nyitĩrĩre wĩtĩkio na ndĩna ma nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũraihu mũno mũno makĩria na nĩ tũgũtoria mbara nyingĩ iria cirĩtũkoraga. Rĩu nĩ rĩhoya rĩakwa ndĩta Maggie na ngakũ-wish well harĩa hothe ũrĩ na thayũ wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe we na nyũmba yaku na family yaku na ciana ciaku na harĩa hothe ũrĩ thayũ wa Ngai ũkorwo wĩ, tondũ thayũ wa Ngai ũkĩrĩte mbeca ũgakĩra indo iria ciothe mũndũ angĩona thĩ ĩno. Reke thayũ wa Ngai tu ũkorwo hamwe nawe nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bye bye.